Kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Gatanga nĩkuo ikundi ici cihereirwo mbeca cia Uwezo iria nĩ mũigana wa ciringi mirioni 3.2. Ikundi cia andũ arĩa me mawathe, ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ iria cigunĩkĩte ciugĩte mbeca ici nĩ cigũcikwamũra na njĩra ya kũgacĩrithia na kũhũra njeki tabarĩra iria cikoretwo nacio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa Covid-19. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa gwĩkũria ũhoro wa biacara, na nĩ tũkoragwo tũkĩrĩithia tũindo ta ngũrwe ũguo, na kũgũra tũindo mũndũ akendia gatuka-inĩ gake, na nĩgetha tũtuĩke atumia a kwĩrũgamĩrĩra. Amwe nĩ a business, amwe mena boda boda, matinjĩraga kaũndũ megwĩka kũringana na itemi rĩrĩa mũndũ ekuona na mbeca icio, e boost hanini kũringana na ũrĩa uchumi ũkĩrĩ thĩ gũkũ gwitũ Gatanga. Mũmbunge wa Gatanga Injinia Nduati Ngũgĩ na mũrunawe Sabina Wanjirũ morĩtie andũ ethĩ kũnyitana ikundi nĩguo mateithĩke na mbeca ici na oroho makamenereria ikundi iria ikoretwo cikĩrega gũcokia ngombo iria ciaheo. Ona atumia nĩ marahota gwĩteithia nacio mũno tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhota gũkomba mbeca ũheo grace period okorwo nĩ ya mĩeri 6 interest rate ĩkorwo nĩ 1%, ta rĩu ũngĩthiĩ gũkomba bengi interest rate nĩ 14%, na ici nĩ mbeca cia thirikari na thirikari ĩrenda gũteithia andũ aya na nĩkĩo tũrauga andũ metĩkĩre kũhoya mbeca icio. Nĩ tweka ũhoro wa kũma train atĩ mbeca ici cioka nĩ ka interest kanini mũno tondũ nĩ 1% thĩinĩ wa mwaka mũgima, mamenye nĩ cia gũcokio nĩguo mahota gũcokia makorwo mekũria mahote gwĩka kaũndũ kangĩ na mahote kuongererwo mbeca ingĩ. Na rĩu nĩ tũrona mbeca icio no ithiĩ ũguo nginya maheo nginya mirioni 1 kũringana na gĩkundi na ũrĩa mekũhota kũhota gwĩbanga. Nao andũ arĩa me mawathe morĩtie thirikari kũmarũmbũyagia na njĩra njarariĩ. Tondũ kũrĩ andũ angĩ maikaraga o mĩciĩ-inĩ mataramenyekana, na nĩ tũngĩenda kandi ya national ĩrĩa ya andũ a disability tũgererio, tondũ ona korwo nĩ tũrĩ nayo no tũhoyage mbeca ona kũu kwa national disability people. Na ha andũ a mawathe kũrũmbũiywo mwena wa Gatanga, nĩ tũngĩraria ũhoro wa kandi cia NHIF. Ĩyo nĩyo ndwaga nayo mũno, ngenda makuhĩrĩrio nĩyo na marengarengerwo mbei ĩyo ya 500, nĩgetha na ngorwo matikũheo burĩ tondũ disability is not inability, marĩhe kĩndũ kĩnini mahote kuoya marĩ othe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.